Thengiũ mũno Harũni Maina na mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Njihia. Ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ mawĩra nĩ makoragwo marĩ magae, na ũkĩrora nĩ ũkuona kũrĩ na atongoria thirikari-inĩ especially ma minister makoretwo makĩingĩrania na ũteti, na ndĩ haha tũkĩrung'a ciĩgiĩ maũndũ maya ma kĩũteti na andũ na mũingĩ wa gũkũ taũni ya Nyahururu tukiurania hihi ma minister nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũra siasa ĩ kana mabatiĩ gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Hihi twambĩrĩrie nawe, hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra nĩ uge waku. Hihi ma minister mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Dickson Manyara wa Mwangi, ndĩ mũhũri biacara, mũikari wa Nyahururu na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Niĩ ngĩaria nĩ ngwenda kuga ma minister kĩwatho ona tũngĩeheria mawoni ma mũingĩ magĩrĩire kũrutĩra mũingĩ wĩra matakũhũra siasa, makorwo marĩ mawobici wao, mawobici-inĩ mao, marĩ mĩrandi-inĩ yao, na makĩrora mathabu kana nĩ marahĩngĩcanio nĩ anini ao kana andũ arĩa mararuta wĩra nao. No rĩu ihinda rĩrĩ mamĩnĩsta mabuthũkĩte mothe maroneka kĩharo marahũra siasa, ona mũingĩ ndũĩ wĩna kũ. Wanjikũ ndoĩ kana arĩ thĩ kana arĩ igũrũ, ndoĩ nũ ũkamũrutĩra wĩra tondũ wenyewe maroneka matiũĩ wĩra wao. No akwa ta mũtongoria wa ODM no njuge hihi gĩkundi kĩnene kĩa mamĩnĩsta thĩna ti wao, thĩna nĩ mũtongoria wao, tondũ na tarĩu warora marutĩte wabici akamatwara makari igũrũ, na twĩna mĩaka ĩrĩ twĩgakinya siasa. Na hihi tũnyitane na mũthuri ũngĩ wĩ haha, hihi mamĩnĩsta nĩ maratungatĩra mũingĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire? Hihi ũkĩrora mwena ũyũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbũthũ wa Nyahururu. Mamĩnĩsta matirĩ wĩra mararuta na matingĩruta wĩra tondũ matiaheirwo wĩra makarute, marutĩre mũingĩ. Maheirwo wĩra nĩgetha makenie mũnene wao, tondũ mũnene wao rĩ nĩ aremirwo nĩ wĩra, nawe hakiri ciake ciothe icokete o gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Ũguo ndarĩ na bata na raia, na nĩkĩo ũrathiĩ thibitarĩ ũgakora minister wa thibitarĩ nĩ mũndũ ũtoĩo na ndarĩ handũ onagwo. Ao arenda o harĩa mangĩona mbeca iria mangĩthiĩ nacio mathiĩ makaiye nĩgetha marute mawĩra mao, na nĩcio magacoka kũhe andũ kambĩini-inĩ nĩgetha macokio itĩ-inĩ. Hihi ndona hena mũtumia ũngĩ, hihi no ũkuhĩrĩrie haha no tũtarĩrie uge wa atumia kana woni wa atumia nĩ ũrĩkũ, mamĩnĩsta mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa, kana aruti a wĩra anene thĩinĩ wa thirikari mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Wanjirũ wa kũiyũkia kuma gũkũ Nyahururu na ndĩ mũtongoria. Niĩ hakwa ingiuga ũhoro wa mamĩnĩsta, ingĩũria mamĩnĩsta maya marutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ Wanjikũ nĩ agiĩkire mũno, Wanjikũ nĩ anyarirĩkire mũno. Ingĩciria kĩrĩa gĩothe kĩroneka korwo nĩ mahote maingĩikara wabici marutĩre andũ wĩra, na mũndũ agathiaga mĩrandi-inĩ yake ground akona mĩrandi ĩyo yake kana nĩ ĩrarutithio wĩra. No otherwise mauga maikare mawabici macoke manjie gwĩka siasa, ona matiũĩ 2027 kana nĩ magakorwo marĩ oho. Ũguo rĩ tũngĩũria mamĩnĩsta metĩkĩre tu marutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ Wanjikũ wa Kenya nĩ mũgiĩku na nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno. Ndona wa mũico haha tũkĩrĩkia, hihi kwamba rĩtwa na Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wahome, nĩ mũikari wa Laikipia Nyahururu taũni. Tũtikwenda kwaria mũno ũhoro wa mamĩnĩsta mũno tondũ gũtirĩ minista ũratũrutĩra wĩra, tondũ twathiĩ SHA nĩ kũre thibitarĩ kũrehire thĩna, cukuru mabuku nĩ ithuĩ tũragũra, no wathikĩrĩria no siasa marahũra makiugaga atĩ mũnene wao ahana ahana ahana. Koguo ithuĩ thirikari ĩno rĩ tũrekwo tũikare o ũguo tũikarĩte, matagũtũrutĩra wĩra, maikare ũguo maikarĩte, nĩ tũgũthondeka thirikari ĩngĩ nene twakinya 2027, o nĩ mathiũrũrũke bũrũri ũrĩa makwenda. Koguo no njuge ta mũikari wa Kenya, ĩno thirikari nĩ thiru ĩgathira biũ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ uge wa amwe a aikari a gũkũ taũni ya Nyahururu marauga Wanjikũ rĩu atuĩkĩte wagio na no kũgiĩka aragiĩka. Rĩu marenda aruti a wĩra a thirikari matungatĩre mũingĩ ta ũrĩa mahetwo wĩra ũcio. Na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.